Bamĩrĩ ciao matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka o tiga kũria gwethwo kĩhonia kĩa naihenya kĩa ndũgamano ĩno nĩguo mandagĩtarĩ mahũndũke wĩra. Mbeca iria ndahũthĩra nĩ nyingĩ mũno kuma Naikuru na kũrũgamia maũndũ makwa maingĩ. Rĩu ingĩũria andũ aya bodi ĩno yao maikare thĩ maiguithanie tondũ njogu igĩrĩ cikĩrũa nyeki nayo magira. Nyumĩte Mũgũga gũkinyĩte gũkũ 5 ngũrehete my sister ena cancer ya nyondo. Tuona kire nderoria ri andũ aya matangĩiguithania maikare thĩ maiguithanie tondũ na nona andũ aya no marabatara kĩndũ onao. Rĩu my sister nyondo yake ti njega ndangĩcoka ũguo hana nĩ maiga matirathondekana. Niĩ na my mom na arĩa tũkire nao na arwaru arĩa angĩ twatigwo twĩ gĩtanda-inĩ gũtirĩ kwendwo twĩrirwo kwĩna mũgomo na tumire kuma Kijabi. Bodi ĩyo ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Professor Olive Mugenda. Kiumia gĩthiru nĩyo yarũgamirie Ndagane wĩra ĩkĩmũcukĩra uheani wa kandarathi ya insurance ĩyo na makamuorota nĩ kwaga gũkinyanĩria matua ma bodi. Rĩrĩ ndũgamano na ngarari gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ na aruti a wĩra ciambĩrĩria. Arwaru nĩo megũkorwo magĩtangĩka angĩkorwo kĩhonia kĩa naihenya gĩtikuonekana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thibitarĩ-inĩ wa KU na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tuthie na mbere na icio ciĩgiĩ ũrigitani kũrĩa ngwatanĩro ya ũtungati kana atungati a arwaru bũrũri-inĩ KNUN rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana wa thikũ 21 kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩtũmĩte ciringi bilioni 11 kũrĩ thirikari cia county nĩguo cihote kwandĩka atungati a arwaru makĩria kwaga ũguo matabanie mũgomo wa kĩbũrũri. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Seth Panyako akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ atetetie gũcerithĩrio kwa marĩhi macio akiuga nĩ gũcũngĩrĩirie ona ũtungati kana ũtungati wa arwaru kwaga gũkorwo ũgĩkinyanĩria mabataro mao. Amekuwa akisajili wafanyakazi kinyume na sheria yeye mwenyewe moja kwa moja, amekuwa akituma wafanyakazi kwenda likizo moja kwa moja, na amekuwa akiita wafanyakazi kutoka likizo moja kwa moja. Hizo ni kazi ambazo zinafanywa na mkurugenzi, sio mwenyekiti. Na pia yeye mwenyewe amesimamisha na kuondoa ule mkataba wa kupeana medical cover kwa wafanyakazi wa hospitali hiyo kubwa ambao ni ya kitaifa. Ukusi wameumia kwa muda mrefu. Wanawekwa kwa kitu inaitwa kandarasi ya universal health coverage na wanalipwa mshahara ulio duni kabisa. Serikali iko na pesa bilioni zaidi ya bilioni 11 ambayo yuko katika wizara ya afya. Wako na bilioni 4.6 ambao walisema wanawalipa kandarasi na wako na bilioni 6.8 ambao wanasema ni ya kulipa graduate. Tunasema hii pesa iwekwe pamoja, ipaano kwa counties ili counties waweze kuajiri hao wahudumu wa afya kwa kandarasi ya kudumu. La sivyo tunaenda kutoa ilani ya mgomo kwa kaunti zote 47 kama jambo hili halitatekelezwa kwa muda wa siku 21. Oho thĩinĩ wo rigitani rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere gũthingĩrĩrio kwĩyandĩkithia na mũbango wa kũheo motungata ma ũrigitani wa SHA. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana nĩ augĩte SHA ndĩrĩ ĩrarũmia motungata makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa orĩtie thirikari kwamba kũrĩha mathirĩ ma thibitarĩ nĩguo ihote kũheana motungata na kĩhinyio. Ona kũrĩ ũguo mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ mũbango ũyũ nĩ ũraheana motungata ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa watanyĩtwo. Waithĩra wa Ndwati nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ maya gũtharara ica ikuhĩ thutha wa thibitarĩ cia mũingĩ matũũra-inĩ kwaga gũkorwo ciamũkĩrĩte marĩhi ma motungata marĩa makoretwo makĩhe mũingĩ rungu rwa mũbango wa SHA mĩeri ĩrĩ kuma mũtaratara ũyũ wambĩrĩria kũrutithio wĩra. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Mutahi Kahiga akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa rũhonge rũthondeke werũ rwa gũtungatĩra arwaru a mĩtino ya hinahi orĩtie thirikari kũiganania marĩhi kũrĩ mathibitarĩ ma mũingĩ na marĩa ma andũ kĩũmbe amu a Kenya aingĩ makoragwo marorete igũrũ thibitarĩ cia mũingĩ. SHA ndũrĩ ũranyita thinga wega na mona kuria turahota guthie through tugathondeka na tariu guku thibitari no gukinya kiumia kirahetũkire ngwĩciria kũrahe na thirĩ wa milioni ta 270 itarĩ ndĩhe kũhetũkĩra mũbango ũcio. Na tũkwenda kũria thirikari na arĩa maratwara na mũbango ũcio magerio ũrĩa mahota nĩgetha marĩhe mbeca icio ciũke thibitari ihote kũgũrĩra
arwaru aitu dawa na tuhote kumathondeka na njuge na hinya muno ati thirikari cia matura na nicio counties nicio ciina murigo uria munene wa kuheana urigitani kuri andu aitu ni tondu kigina kia 80 hari igana kia andu aitu a bururi uyu mathiaga mathibitari ma county. Mwena wake mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Mary Muthoni akiaria mahenya-ini ma Chepsaita Eldoret County-ini ya Uasin Gishu augete mubango uyu wihandite uwega ati ni uraheana motungata ma urigitani na njira iria yagiriire. And let the wananchi not be sent back home for lack of money. SHA is catering for everything and we the elite know that. So let's not play politics when it comes to health matters. And moving forward again, it is important for the individuals in this country to take public health issues with a lot of seriousness. Oho thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri yugete madagitari na mathibitari matiganite ni mehotorete kuheana motungata ma ugima wa mwiri kuhitukira nenda cia kiriu uria uikaine ta telemedicine uria ni wa kuhanyukia ihinda ria kurigita arwaru na kumaura murigo wa thabari ndaya kuria dagitari arihotaga kuona arwaru aingi mathaa manini murwaru ario hari ari. In the future is that we can be able to pinpoint that this is Dr. X registration number this based in this facility and is duly registered, or a nurse X in this facility duly registered by the Nursing Council of Kenya and therefore is qualified to be able to offer this service. Ngirifotere Inoro TV, Jetago Waithira, Waduati. Tugithii na mbere President William Ruto augete thirikari ni igite keheri-ini ciringi bilioni 1.1 iria igukorwo ikihũthĩrwo ihinda-ini ria mwaka ũmwe ukite gukinyaniria utambia wa thitima cia thogora wa thi rungu rwa tabarĩra ya last mile connectivity kuri mĩciĩ makiria ma 9,000 ya county ya Taita Taveta. Akiaria hindi ya icera riake county-ini ya Taita Taveta, President ni erire aikariri ati aikari a mwena ucio ati thirikari yake ni gukorwo ikiruguria tabarĩra itiganite ta waki wa thoko mugwanja o hamwe na waki wa barabara itiganite. Na toria Kate Muthoni aratariria, President oho augete gutire gicigo kia bururi agwitikira gitigo na thutha mihango-ini ya uthii wa nambere. Akiumagario ni atongoria matiganite, President William Ruto ni atongoretie mihango ya kuruguria waki wa thoko ya Njoki-ini county-ini ya Taita Taveta kuria heanite muigana wa shilingi milioni 10 cia guteithiriria waki-ini wa thoko iyo. Huyo contractor nimemwambia hii kazi ni kazi kidogo, miezi 2 peke yake inatosha amalize hiyo soko, alafu tuendelee na kazi hiyo ameanzisha. Alafu akimaliza ya pande ile, wale wananchi wako pande hii wahamie ndani ya soko, ndio nijenge pande hii. Tumeelewana jameni? Na soko si hii peke yake. Soko hapa Taita Taveta County tunajenga soko mpya 7. Akiaraniria na ikari tauni-ini ya Njoki-ini, President eranire ati thirikari yake ni gukorwo igikinyaniria mihango ya waki wa barabara itiganite county-ini iyo iria ikoretwo irigitagwo kurio na guthararia mihango ya uthii kwa ihinda iraya. Mimi nitarudi hapa tena Januari, mimi nakuja sasa, na nikikuja siku hiyo mtaona contractor hapa hiyo Januari akuja anyoroshe hii barabara na tumalize hii barabara kabla ya mtihani ya 2027. Ishera-ini riu President oho augite gutire dini ndorere kana gicigo o giothe gia bururi gigukorwo gitigwo na thutha mihango-ini ya uthii wa nambere kuria ongerire ati ni hari bata wa andu gukorwo na urumwe na gwithema na uteti wa ngayukano. Migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo, ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile. Sisi tunataka kuwa ndugu moja. Kama mtu wako na mawazo akuja achangie hapa ndani, ndio tuweze kutembea tukiwa pamoja. President oho ni atongoretie mihango ya kuruguria tabarĩra ya utambia wa thitima kuri mĩciĩ 800 ya gĩcigo kia ubunge kia Wundanyi county-ini ya Taita Taveta. Ngiribotera Inoro TV, Jetagwo Kate Muthoni.
Miaka itatu mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 githaganitio ateti aria marambereria matagiturwa kia o president ni mambiriirie kwanirira mito yao ya kuhuranira giturwa kiu. Angi maracaria ndugu cia giuteti iria ingimahotithia kumba ngwataniro cia giuteti niguo kumateithia kuingira thingira-ini wa iregi. Mwangi wa Maina ni aramurika ateti aria meyumiritie gukanahuranira giturwa kia o president na muoroto wa gukainukia President William Ruto. Kuona riũa rĩtiatagĩrĩra mũthamaki na thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ, ateti arĩa maramereria matagiturwa kĩa president mwaka wa 2027 matirarĩa marĩgu gũthagathaga thabarĩ ya kũrigithatha President William Ruto ona gĩthurano gĩtigarĩtie miaka 3 gĩtavanio. Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo. Ateti arĩa marauha mũingĩ kũinukia President William Ruto makoretwo makĩarĩra gĩũthi kĩao na gwetha thiriti arĩa mangĩnyitanĩra gũtigĩrĩra nĩ mayũkia ũhotani. Ateti a nahau kabere na angĩerũ nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria na kwĩmenyithania na mũingĩ rĩrĩ tamu ya President William Ruto ĩthiĩte na mbere na gũtirũka na ngumo yake ĩkahwererekera na gĩkĩro gĩtarĩ gĩthimi. Si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika. Thutha wa kũũrĩrwo nĩ mamirioni ma kura thutha wa kũingatithia ũrĩa ũrarĩ mũnini wake kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, President William Ruto aracaria arata kũmwaũra mũrigo ũrĩ ngoro mamũtwara twarie o agĩcaragia ndũgũ cia kĩũteti nĩguo kũmũhotithia gũkahotana gĩthurano gĩũkĩte. President aratunga ũrata na mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa akururĩtie thirikari-inĩ yake na kũmũgaĩra iturwa kĩhĩri hamwe na kũmũhũrĩra ndebe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika na mwĩhoko atĩ ahotana ni akamũcokeria guoko na kũmũimbaimbĩria kĩondo gĩake gĩa kura. Athathaũri a kĩũteti marauga gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩega ĩndĩ kĩa gũkorwo no mwĩro wa ngoro. Tendawili. Mũthenya wa Kiumia Raila Odinga onanĩtie dariri cia gũgakorwo irebe-inĩ akĩũria ayuthi kũingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM nĩguo kĩama kĩu gĩkomba thirikari ĩrĩa ĩgoka. Athiriti ya Raila Odinga moigĩte kĩama kĩu nĩ gĩkahuranĩra president na uguo kũhererekeria matanya ma President William Ruto. Ona akĩhũranagĩra gĩturwa kĩa AUC, Raila onekete kũnyitia ituri iria imũnyitaga mbaru na arĩ ona mĩaki ya ũteti ya gũkũ bũrũri-inĩ akĩoneka kwaga kweherera ũteti. The political movement that will start in this mountain. Thengia wa cio erĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ndarĩ aranĩrĩra kana nĩ akahuranĩra gĩturwa kĩa president ĩndĩ Januari ya mwaka ũkĩte nĩguo erĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera kũrĩ aikari a Mount Kenya. 202 will look like a joke. We shall join other Kenyans to get on the right trajectory and define our destiny. Thutha wa kũhagũrwo na gũtaũkĩrwo atĩ amwĩringĩrĩrio ndĩkinyaga ndu-inĩ, Rigathi rĩu nĩ gwetha aretha arata a meciria mamwe makĩbanga gũkonia President William Ruto rũkũngũ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na tondũ ĩrĩ ngumo ĩrĩ mũrahi, Kalonzo Musyoka ũrĩa kwa ihinda akoretwo akĩnyita ngĩmbaru nĩ ũmwe wa arĩa maragwetwo kũnyitana na Rigathi hamwe na angĩ rĩrĩ rũrĩrĩ wa Ikamba rũhikithanĩtio na gĩkundi kĩa Ngema na rĩu Ngema nĩ ya Agĩkũyũ, Aembu, Ameru na Ikamba. Kalonzo ũrĩa ũrĩ rũru-inĩ aracaria iganjo harĩa haruru nĩguo he mbũri na kũrĩ Ngema aroneka arĩ na mwĩhoko. Kalonzo, Eugene Wamalwa na Martha Karua nĩ meheranĩtie na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũrĩa methaga gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Martha ũrĩa onake ũrecũrania kũhũranĩra gĩturwa kĩa president oigĩte kĩama gĩake kĩa NARC Kenya nĩ kĩratabania mogarũrũku ma rĩtwa na rangi. Oigĩte kĩama gĩake nĩ kĩharĩirie gũkanyitanĩra na angĩ gũkombora bũrũri. Nake seneta wa Busia Okiya Omtata oigĩte nĩ anogetio nĩ eki naĩ magethage wega na o eki wega magethage naĩ na nĩkĩo ombĩte kamĩtĩ ya andũ 10 gũthũrima mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president. Omtata oigĩte nĩ agakorwo irebe-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũkũmũgirĩrĩria mĩto-inĩ yake ya gũkũra na gũtongoria bũrũri. Okiya angĩ arĩa marerĩkana kũmereria mata gĩturwa kĩa president nĩ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Nelson Havi hamwe na angĩ. Ateti aya othe marauha ayuthi makĩria rika rĩa Gen Z kuona ayuthi nĩo makomba gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte.
ayuthi makoretwo makirurungana thutha wa kuhuna thirikari ya William Ruto makiuga magakorwo muhari-ini wa mbere kurehe utongoria mweru. Gukinyiria mwaka wa 2027 ruhonge rwa ndari bururi-ini rurauga ayuthi gatagati ka miaka 18 na miaka 34 magakorwo mari milioni 17 na 800,000. Gitama kia 2027 no kwarirwo kirarirwo na githurano kiu kia gugakorwo na ahuraniri kirundo othe makienda kuinukia President William Ruto. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ngatho nyingi muno Mwangi wa Maina, na turathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inooro hwaini twikirie coke kaida gatari kunene. Lakini vile hii ekonomi Oregini ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ. Andũ atano ni makuĩte thutha wa kũgwĩrwo ni rũthingo ruria rũrigicĩirie kĩganda kimwe mwena wa Jomvu kũrĩa Mombatha. Kũrerĩkana andũ acio mauma igongona-inĩ rĩa mathiko makwĩyũĩte mbura rĩrĩa mũtino ũyũ wonekanire. Andũ ana arĩa ni mwana mũnini wa na atumia atatu makuire hau na ũngĩ ũmwe akua akirigitwo thibitari-ini. Kujiziba hiyo mvua kwenye ule ukuta, ndo ukuta tayari na ukashuka wote tayari hapo. Mtoto amvunjika mkono mara 3 na huyo mama amvunjika sehemu za kiuno huku chini na kichwa, na kuna mvulana pia na huyo jamaa mwingine amvunjika kabisa huku. Wiki kama za kuhesabu ama miezi ya kuhesabu, hii ukuta hapa ndani iliumiza watu. Nadhani kuna watu mpaka saa hii wako hali mbaya, wako ICU. Kuna watu wamevunjika spinal cord, wengine wamevunjika meno, na mpaka saa hii county walikuja hapa waka access. Kwa nini wasenge access kuta wote nzima yote hii? La pili, nafikiri hii ni onyo kwa wale wote wenye wanaofanya ujenzi kama hizi bila kupata taratibu. Maana tunavyoona hapa ni kuna sehemu ziliongezwa tu juu. Iliongezwa juu, sehemu zingine ni refu kushinda sehemu zingine, na labda hii ndio imechangia ukuta ikawa ni haiwezi kustamili. Na riboti ĩngĩ oya kĩhamĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa kamwana ka mwaka kamwe ka mĩaka 7 karĩa karatheririo nĩ rũĩ rwa Ndarugu kũrĩa Njoro nĩ ingĩrĩte thikũ ya kerĩ Jumatatũ. Bamĩrĩ na arata magĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũkorwo makĩhũrana na maĩ marĩa maingĩhĩte rũĩ-inĩ rũrũ gwethana na kamwana gaka. Raymond Kive athereririo Jumamothi hĩtũku, na no ethambĩri akwĩrutĩra marateithĩrĩria bamĩrĩ gwethana nake rĩrĩa aciari makoretwo magithina mbere na kurio magitire ciana ciao rĩrĩ ciĩ mĩciĩ na rĩrĩ mbura ithiĩte na mbere na kuongerereka. Robert wa Maina arĩ na riboti o makĩria. Mĩhang'o ĩno yanjĩrĩirie mathaa ma thaa 3 cia rũcinĩ Jumatatũ. Andũ a bamĩrĩ ya kahĩĩ gaka karĩa gakũrĩkanĩte ta Raymond Kibe magĩtigwo tu na kĩririkano gĩake ĩndĩ ngoro-inĩ ciao irĩ nyinamu, makĩhoya mwĩrĩ ũyũ wonekane mathike na arĩ ironda cia ngoro ciao cianjĩrĩrie kũhona. Mwana wakwa Raymond ararĩ mwana wakwa wa mbere, aumire mũciĩ wega, anjĩra nĩ akinya hau bara nĩ aroka, na kuma muthenya ucio wa Friday thaa 5 ndiamonire rĩngĩ tena. Nĩ ngaigua inyiririkĩte mũno, nĩndahoya mwana ũyũ onekane o ũrĩa hana, ngĩhoya mũkuo nĩgetha tũkĩmũthike, nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ. Andũ a nyũmba na arata rĩu marathingata thirikari kũmahũra njeki nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ ũyũ. Haha twĩna thikũ 4 na rĩu thikũ ya 4 na tũtirĩ twona mwana rĩ. Niĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ka hatarĩ ũteithio ũngĩ ũngĩkĩrehwo nĩ thirikari ũyũ, ona nyamũ iria tũkĩigua nĩ mũrĩkaga maĩ makĩmũrĩkwo mwana oneke, tũtige gũtũra haha. Tũrahoya thirikari tondũ ĩna hinya ĩtũteithĩrĩrie tu, tũtige gũtinda haha, twambĩte kambĩ matuteithĩrĩrie, matuhe arĩa mangĩhota gũtũteithia tondũ mena ũhoti. Mwena-inĩ wao ethambĩri 12 ya kwĩrutĩra maratetia kwaga kwa indo cia bata iria mabatairie kũhũthĩra ũhoro kanini ũyũ. Unaona majira kama vile iko, unaona wenzangu vile iko, hata huyu ameumia na hatuna chochote.
hatuna kitu ya kusaidia. Ukifanya hivi tu mpaka uende wewe mwenyewe uende ufanye nini? Uchitibu kwa hospitali ikiwa kwako kwa wewe mwenyewe. Muthekenda ikomire we ikari na andu a nyumba mari na mwihoko wa kuona mwiri uyu. Riri na waciari mathingatitwo kumenyerera ciana ciao na njira nene riri rutha ruraya niguo gwithema mitino ya muthemba uyu. No turie aciari mamenyere ciana mwana akiumagara ukamenya haria arathie taha daraca-ini ya Egerton kana no gwikirwo kindu ta grill in case of anything kindu no kithi kinyitwo hau kana ona mundu na no tuteithike muno gukira gukithia tukiethaga rui tondu tutiwe rucio gugagithia atia. Ni kieha kiria kiri na nyina wa Kibe niwe Sharon Wanjiru ari na mwihoko thutha wa kuhura kambi thiku icio 4 mwiri wa murio ni urionekana korwa kimuthika handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Egerton Njoro thiini wa kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Gatho nyingi muno Robert Wamaina, na twathi na mbere na kuhoera family hiyo. Geoffrey Musiria, avithaa murugamiriri wa maria maturigiceirie kaunti ya Nairobi, amenyekanite kwitukira nenda cia ukinyaniria na uria ukoretwo akihuthira akihithukiria onjoria hamwe na aikari muciini wa Nairobi aria mareka maundu marathukia maria maturigiceirie. Riboti-ini ya kumumenya makiria, Musiria augite muoroto wake ni gutigira ni acenjia uthio wa Nairobi hamwe na kuingiria thiini wa mavuku ma kiririkano. Sehemu ya kwamba tunaongea kuhusu habari ya familia iliyofaulu. Geoffrey Musiria, afithaa murugamiriri wa maria maturigiceirie kaunti-ini ya Nairobi, amenyekanite kuhitukira nenda cia ukinyaniria akiuga mathaa maria atindaga akihura birigiceni matura ma Nairobi nimo maingi gukira maria akoragwo wabici-ini ni undu uria utumaga eyonere eigwire mathina maria marikuo thengia ukunyirwo ni andu a wendi mwega. Tafadhali na utuombee na utuweke kwa maombi. Asante. Asante. Na wasaidia Wakenya ndio wametuita. Sawa. Kila siku naingia ofisini asubuhi by saa 4 nimemaliza na kazi ya ofisi. Nimemaliza mikutano, so naenda field kuangalia vile Nairobi iko. Nikifika napata mahali ni pachafu. Nikiingia ndani nakutana na uchafu zaidi. Kuringana na Musiria, thina munene uri uri kaunti-ini ya Nairobi ni inegene kuona aingi matitaukirwo ni mawatho megie kuramata maria maturigiceirie na amwe makamairiria. Na watu hawaangalii kwanza ni noise pollution. Watu wanateseka Monday to Sunday, kanisa inafanya kesha. Watu hawalali. Hata kama ni neno la Mungu, lakini wanafukuza wananchi kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Noise pollution kutoka kwa kanisa, kutoka kwa band, restaurant ambao ziko pale mahali watu wanaishi. Hizo excavation watu wanafanya mijengo hadi usiku, watu hawezi kulala. Unajua uchafu inaweza chukuliwa. Kwa sababu uchafu is not much. Ile shida tuko nayo ya uchafu ni kwamba watu wanamwaga kando ya barabara, wanafunga drainage system, ambao ni wananchi wa hii jiji tu, ambao ni watu wako na akili timamu, wanajua kwamba chenye wanafanya ni kibaya lakini wanazidi kufanya. Alafu watu wanasema hii serikali tunalipa tax, waacha tumwage uchafu ndio waokote. Unaona, wanasahau kwamba wao ndio wanachafua mazingira yao wenyewe mahali wanaishi. Musiria ahuguraga matura maisha giciothe mucini wa Nairobi aumite thutha ni ahuri a mbica akiuburania maundu maria mekagwo mugaru na watho. Kwa muhiano, onjoria a irio aria macurugagira giko-ini na kundu kuri magigi, muoroto munene ari kwanika aria marauna watho. Kuringana na Musiria, andu magianikwo mbere ya kamera ni maiguaga. Sometimes wanatoka na napata kama ile troli za mayai zilikuwa zimewekwa kwa choo. Wananchi wenyewe walinipigia simu wakaniambia kuna troli za mayai ziko kwa choo, na nilienda nikaconfirm kweli troli za mayai iko kwa choo mahali kinyesi, watu wanaenda
ndogo na haja kubwa. Kuona uyu ni wira urenda wihokeku muingi ndaga gucemania na mathina matiganite uri munene ari kwenda kuhakwo niguo atigane na riboti imwe. Ona thengia ya mageria ma kwenda kuhotamia wira wake, muoroto wake ni gutigira andu ni marumirira mawatho maria magiriire na mataukirwo. Nikichukua hii pesa utakuwa umenifunga mikono, sitafanya kazi. So siwezi chukua ongo. That's the most, hiyo ndio ile shida, changamoto kubwa tuko nayo. Watu wako corrupt, wananchi wako corrupt. Mtu anataka akupee pesa abai his way. Kuna kuria aigagira na mathaa maria athiaga kuhitana na ciiko cia guthukia maria maturigiceirie no wiki muturire wake hatikaini makiria mathaini ma utuku ni athiaga na maafitha a ugitiri amu maita maingi undu ndukenagia aria matunganaga nake. Hao wapo lakini hatuogopi kwa sababu tuko na Mungu na kazi tunafanya, mazingira ni ya Mungu. Hakuna ule mtu wako above the law. Ukiogopa ati kuna cartels, hakuna cartels hii town. Cartel mkubwa ni Mungu. Tunaongea kuhusu habari ya familia iliyofaulu. Girifotera Inoro TV. Rito riako ni Wakarura mwari wa Nyutu. Tunataka tuombe kuhusu Gatho nyingi muno Wakarura mwari wa Nyutu. Kumwe kuria tuona irio icio ikirugwo we no Ngai. Muthavara wa sambaza furaha na Safaricom Hikrisi leu uri kaunti-ini ya Nairobi kiumia giki ukirugurio ni kana ni murugamiriri munene wa Safaricom Peter Ndegwa no ukorirwo akiruguria muthavara uyu na muthavara wanjirie thoko-ini ya Kenyatta urorete Dagoretti kona Kawangware na Kangemi kuria ahuthiri a Safaricom matugirwo na iheo mama. Atangathi a kambuni ya Royal Media Services nio magire na mweke wa gukorwo magicemania na athikiriria na eroreri. Mwago wa Safaricom wasambaza furaha na Safaricom Hikrisi uhurirwa Shafini murugamiriri munene wa kambuni yo Peter Ndegwa no kunine ihinda ria thikũ 6 guthiũrũrũka matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũingĩ nĩ ũgeire na mweke wa mwanya wa gucemania na munene wa kambuni ya Safaricom hamwe na murugamiriri wa mitambo na radio cia Royal Media Services Fred Afune. Mũingĩ ũkĩheo iheo itiganĩte rĩrĩ mambura ma thigũkũ makiria gũkinya. We want to reward our customers. We want to celebrate our customers for being with us for 24 years. We also want to educate our customers about our products, about how to ensure that they guard their money and also data from fraudsters. But also we want to reassure our customers that their data is always safe, secure, and also our network is always on. Wananchi wametupokea kwa njia nzuri, wakisikiza vituo vyetu vya radio na televisheni pamoja na partners wetu Safaricom. Tunapatiana zawadi, tunasambaza furaha. Watu wamefurahia kila mahali tulikuwa, kwa hivyo tunatarajia Nairobi pia. Sasa wiki hii tuko Nairobi. Kuma hau muthafara ucio urorire mwena wa Dagoretti kona kuria muingi wiyumiririe na gikiro kinene kwamukira iheo mama ari hamwe na nguku. Andu amarika mothe ni meyumiririe kuma nini ginya akoro. Niko mshindi wa kuku, t-shirt. Imagine. Tumekaa na watu wa Safaricom, ukitaka pesa mkopo wanakukopesha. Wameleta ile kitu inaitwa pochi, mtu kureverse pesa yako haizi reverse. Sasa kumaanisha Safaricom wanalinda sisi kama baba na mama. Makiria yoguo muingi ni ucanjamurirwo na nyimbo na kugia na mweke wa gucemania na memerekia matiganite a kambuni ya Royal Media Services. Tunasambaza nini? Muthafara ucio ni ucokire kurora Kangemi kuria onjoria na aikaria gicigo giki hamwe na Mountain View umuthi magire na mweke wa gukena na gukungwira hamwe na Safaricom. Muthenya wa rucio muthafara ucio ukarora miena ya Kahawa Sukari, Zimmerman na Githurai. Girifotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Lakini tuigire kuria iharo-ini kuria mbĩtĩka cia Naivasha Champions League iria yacenjirie mweri wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ cingĩrĩte gĩkĩro-inĩ gĩa final thutha wa ngucanio cia gĩkĩro gĩa semi final cia gũcokera na gũthakwo hao hwainĩ wa ira. Ani Ngigĩ wa Nyamũ ena ũhoro ũcio makĩria.
mbĩtĩka ici iria irorete gũtirihwo tarĩki 15 mweri ũyũ, rĩu timu ya Oserian Youth ĩgacemania faino-inĩ na timu ya Naivasha Police ĩrĩa ĩraingĩrire faino thutha wa gũikia Janjango Porters na bao 1-0 ĩrĩa yabungire mũkondo-inĩ wa mbere, kuona ira harĩ mũkondo wa kerĩ ĩraumire draw ya kwaga gũbungana. Harĩ ngucanio cia gĩkĩro gĩa kerĩ nĩcio Conference League, timu ya Plantech ĩrĩa yaingĩrire faino kiumia gĩthiru rĩu ĩgacemania na Aquila Flowers ĩrĩa thengia wa kũhotwo na bao 1-0 nĩ Wildfire ĩingĩrĩte faino kuona yahotire mũkondo wa mbere bao 2-0. Semi final yetu tulimaliza first leg, so second leg ilikuwa kukuja tu kuangalia results vile zitakuwa na kucheza kudefend zile bao ambazo tulikuwa tumefunga, na ni hivyo tumefanya. Game iko poa, ngaje tulimaliza game first leg, Marigo ametupiga 1-0, so focus yetu next ni final, so ni kuenda kuunda team sasa vizuri alafu tuiface hiyo final. Tumefurahia sana kwa hiyo win. Naguo mũbira-inĩ wa airetu, timu ya FC 105 ĩgacemania na Kamere Queens thutha wa airetu a Kamere gũikia nja timu ya Mai Mahiũ Queens na bao 4-1 harĩ mĩkondo ĩrĩ ya semi-finals. Tulikuwa tunacheza na Kamere Ladies, wametupiga 3-1, lakini saizi tunang'ang'ania nambari 3 of which tunatarajia kuwa washinde. Ball sahi vijana at least tunacheza, tuna avoid maneno mingi kama miataradi hivi, tukiwa na tournament hivi, game iko poa. Nituthiete wega tukajuge timu ciokirite muno to timu cia rume irathaka na iritu nao ni maguthakaga nao he timu iria cia qualify gakorwo cikithaka final mweri 15 December. Mbĩtĩka ici iria ikereka rĩa kerĩ irũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Joseph Njoroge na nĩ itũgĩrĩtio nĩ kwarahũra iheo cia mathako ũndũ ũmwe na kũrehe hamwe mũingĩ wa Naivasha. Football make friends. It's also important that the relationship between the public and the police has just gone very high. When I heard all the noise and the good atmosphere, then I was so curious to get here, and that's the reason that I'm now here next to the pitch watching the second half of the final of the Naivasha Champions League, and it's very nice to be here, and thanks for your welcome. Handũ-inĩ ha Inoro iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Na hau no tũkinyeria moro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũcemanie ciĩ handa thaa 3 tũkũrehera mohoro makĩria.